Nĩ mũrũrũngano wa aikari a itũra rĩa Kagaa hakuhĩ na taũni ya Kabati arĩa maramenereria marĩhi ma njoherera ma taitũ cia mĩgũnda yao ma mũigana wa ciringi 300,000 o mũndũ iria maretio. Mĩgũnda ĩno na ĩrĩa mendeirio nĩ shareholders a thothaitĩ ya Kagaa marauga matũraga kuo matarĩ na taitũ na rĩu maretio kĩmanjĩka gĩa ciringi 300,000 o mũndũ. Na rĩu mũgũnda nĩ tũratunywo nĩ mũndũ ũrĩa ĩtanga ordinator, tũtimũĩ ũrĩa etagwo, na atũtunyĩte na agatwĩra tũtigae gũikara gũkũ, nĩ ekwendia mũgũnda wa ngiri magana mau, agatwĩtia 300, niĩ ingĩruta 300,000 kũ? Mũndũ ũkũrĩte ta niĩ. Mũgũnda ũyũ witũ nĩ ithuĩ twagatĩire ciana citũ, na rĩu nĩguo tũtunyĩtwo. Rĩu no twĩrire Uhuru nake oke atũteithĩrĩrie, tondũ nĩ tũrigĩtwo ũrĩa tũgwĩka na tũtirĩ kũrĩa tũngĩthiĩ. Na nĩ ndunyĩtwo mĩgũnda ĩtatũ ndirĩ ndaneo na ũmũthĩ, na nĩ tũrokire gũkũ wabici tũretio 10,000 tũrĩhe nĩgetha tũheo taitũ na tũtirĩ tũraheo. Igeria rĩa maabitha a borithi rĩa kũmahoreria rĩtinagĩa na umithio gũkũ makĩhamũrithio na andũ atandatũ magaikio ngono na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Makuyu ona gũtuĩka nĩ maracokire kũrekererio. Thothaitĩ ĩno ya Kagaa yathondekirwo mwaka-inĩ wa 1960 ĩna itanya rĩa kũgũra mũgũnda kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mena ng'ũndũ Mĩtubiri, Makuyu, Santamo, Kĩmorori na Kilifi. Kũringana na Suleiman Wandati ũrĩa nĩ abithaa kuma ministry ya thothaitĩ na ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ, augĩte kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ nĩakagĩa na gĩikaro na andĩki a mohoro nĩguo atarĩrie kũrĩa ndũgamano ĩno yothe yumĩte. Ni members tu wakaga wako na shida lakini hawajaandamana. Rĩu mũingĩ ũyũ wĩrũmĩte kĩni kwaga kũrĩha mbeca ici na marenda magũithagũithĩrio mbeca icio maretio cia taitũ. Taitũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha maybe at around 40,000 ĩthiĩte igũrũ mũno, no rĩu ũyũ ũrokire liquidator rĩ, okĩte agatwĩra tũrĩhe 306,300, which is tũkĩrora tũkona nĩ gũtũhinyĩrĩria arageria gũtũhinyĩrĩria. Na nĩkĩo tũrabatara gũteithio na thirikari ĩingĩrĩre na president aingĩre ho nĩgetha atũteithie tũhote kũhotana na tũgwatĩre taitũ ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabati, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.